Embu nĩ ĩmwe ya kaunti iria itambũrĩtwo ũrĩmi-inĩ makĩria ũrĩmi-inĩ wa mbembe na ngumo ĩno ĩhatĩka-inĩ ya kũũrĩra kumana na tharĩkĩra ya tũgunyũ twa ngũnga mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi etu mabandĩte hectares cia mbembe 20,000 na kuma kwĩ 20,000 Embu yonthe hectares iria ciina kĩgunyũ gĩkĩ kumana na survey iria twĩkĩte nĩ hectares 5,000. Arĩmi magakorwo makĩhũthĩra ndawa na tũgunyũ tũgakorwo tũtakũigwa na rĩu haro ĩgakorwo ĩgĩcenjia mwerekera. Akathiĩ akĩrutaga kĩgunyũ kĩu kũringana na ũtaaramu ũrĩa agakorwo athomithĩtio ũrĩa akũruta kĩgunyũ kĩu mbembe ĩrĩ atakũthũkia mbembe ĩyo, tondũ kwĩ ũndũ ũngĩruta kĩgunyũ naĩ mbembe ĩkathũka. Njamba njĩthĩ 50 nĩo mahetwo wĩra ũyũ na magabundithio njĩra nginyanĩru cia kũruta tũgunyũ hatarĩ gũthũkia mbembe. Maruta kĩgunyũ kĩu makarutaga magĩkagĩra kacukure kasuku gecura mundu akaumira nacio varia mucii agaciuraga wega. Kaunti ya Embu nĩyo ya mbere kũhũthĩra njĩra ĩno ya kũhũrana na tũgunyũ tũtũ ĩrĩ ta njĩra ya kũmenya kana mũtaratara ũyũ no ũrute wĩra kũndũ kũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njũgũna Wang'ang'a.